And because I'm in the performing arts industry, I can do it intellectual rights law, intellectual property rights. Kuga odoria we naguo ri ni hakiri ciaku theri. Yes. Koguo you have rights. Ari undu uriku undu ucio ore mundu arutaga rwimbo ukaga kindu gitagwo copyright. Riu waithaka na copyright ciake he nyimbo nacio uri nduaga, you have to consult the person who has the original copyright na kuhe rutha. Yes. Kana waga gwika uguo guthite ona ibuku riandikagwo you cannot reprint. Yes. Or publish without authority from the copyright. Yes. No ni utuge kurari copyright ri they were as basic can be. He maundu wakoraga mwene ena copyright yondu ucio and your rights stop where his start. Oh, he is right. Yes. Himself. Number one. Mundu uria wetu magato niwe wina haki itura igima agathondeka bira. Yes. Bira. Kama eta wote kama mweka acu hagio. Kama utika kahurwo shwa. Yes. Kura bira. Yes. Nuagera ya guthondeka ya kwikaraga kwa tikila. You know, some things you are not talented, you are not. Kama huna hiyo nyota hauna. Leu hewa gacoga goguo. Na jiwa the trick yari hagicamio ini. Yes. Akabia. Keka jururuka. No, akora to chamio tatu. Leu kuringana his political allies ri. Akamahe mundu kamwe. Goka hari wakabia sha. Nake age wire ni ainuka with his publication. Ni mwamuthaithaga muno anoga ni game ri kana mwamurakaria mwakumukenia ri akarugamia muthako na agetia indo ciake. Absolutely. Na munaenda nyumbani ama munabaki mmekaria nyasi he andu maikara thi ukamenya cio ni gutirio matirio ni mwene indo wakorwo marume iguru waciande munapiga story hakuna ukamenya ni mauma na activity yarugama rege kata yarugamia. Yes. Hey nacio na gwĩcia nĩ cibati cio yone FIFA, the World Football Governing Body mathondeka mubira. No resources cia mubira ucio ri citiarĩ locally available. Yes. Mubira wathondekagwo na ligi na maratathi ma nylon rukinga. Yes. Ugatunga mubira kogothwo guo na rukinga. Yes. Na ihii icio ciarĩ very talented. Aonyita na magũrũ nui autega na maguru aikarite agatundira mathogithi matene na akamenya uria kumabanga nigetha mubira wa guthwo ni uku bounce na hindio na gakindiri kawogo and they never used to go wrong. Mubira ukaboko ithio ginya shape ukahana uria wetagwo uria the Jabulani uria wa South Africa World Cup aorigo guo uka bounce mundu ucio baka wikira kindu gitagwo caveat na copyright yeko MCSK ya mubira ni muwi and he has absolute right. And by virtue of the fact that mubira ni wake oka wikite jegeke. Yes. Ucio no wale eto se blata no mundu ucio ni ecaguragira timu we arugama wau akauga atiriri ukauga twibangite o aka disassemble your stupid arrangement. Kwaja giko ni mwana Peter nari. Yes. Masa cha arugama muno mwana mubira aje akauga ugakogi kaira Vauru athuki kaiwa muga ati ni mwaigeha ni murenda guthaka kana muthi dictator na kethera nginya sabu ciake okaminga wewe sabu
wena gacero aya kagine kaji yes makamukima re oya stars yothe oya mundu gwetwo Harry Maguire oya Cristiano Ronaldo oya Leo Messi oya mundu gwetwo Kylian Mbappe oya stars yothe aciekera mwenda oya Kylian Mbappe amoya othe Renye mwahanare ugashui Black Boots egithaka na Man U. You are underdog. Kana Kiamara All Stars versus Arsenal. And you know you will do nothing about it. Nothing. Todo gire monuari. Mokiro githake. Yes. Mari modo ziake ado aitothe. Atiri ne kenu ararugia. Kwaje we ndurathaka. Oguo niguo wehera iyo team A. Wa uthawo bench. Waja toka karirikana ni mwamuhetia barabara kanyu mukimuhura. Yes. Ugakonywo. Na ni mwamuhundurire kwanyu mukiruga cabaci. Were we wa bench. Kagiga kajia. He had the authority and the president. Prerogative. Ya gukarararia referee. And the referee had no opinion over him. No mwagio na mwene mubira. Referee akauga ni penalty akauga ndauga ti penalty. Tire pena turahura. Mubira ni wa guikio. Ideke. Anyitwo kuguru no. Ige tuyo waka ukora goru kipa witu. Gotire penalty we hura mubira cokia theini. Na akawa valuru penalty. Na ahutagio hani akagwa nako ya guoko iguru. Referee akuga penalty. Iyo ni peno. Guoko eta penu. Iyo ni peno. Na peno ciothe ni gwika atia? No kuhura. Na amisimu muthomere. Oya the entire league. Oya Premier League akamekira njegeke munegociate na njegeke ligi njegeke ne wale mwena UEFA Champions La Liga Serie A KPL KPL Murale washiti nake ligi njegeke. Yes. Ela EPL ha. Amenyiteo. Na shira waga kururwo to his favor. Akamuria murenda atia. That is the end of the game. It's the end of and he will walk away majestically. Nathie mwajagere ubara ya no urakaririe mwene ligi. Urakaririe gitonga. You see, you used to look very miserable. Ukonyete no nyatha kuguru kumwe. Ugoka ukahana fuada wea. Hendi hose Mourinho ri. Mumurore ile muke hopa against all odds. Ase mwone roho waku eriso ko. Mukona au mareji akorera gacira gake gakwao. Ukamenya ligi ni yagethio. Ukamenya season. Waje hiyo season imeisha hivyo. Without a clear winner. Yes. And most of the time akirugamia rage yoguo timu yao yakoragwo mbere. So the score we will pick it from where? From there. From netwa muhurie last time. Game without mbere aju. Mubira jona to igagirirwo tondu there were very many factors. Okugerera kichwa mwene ligi auge amero mugamie mubira ucio wakinyagio na itenetha cia Ngai kana mukahopu mwene ligi
is in a very good mood. Yes. Because there are times he would be feeling sufficiently philanthropic. Onake gwenda rathaka, we ne kwirorera. Muka hope he's either tired or in a very warm mood. Na wega ni ati riria tarathaka ri. Yes. Ni hinyekire ligi njegeke. Ndangimekira njegeke. Teguthaka ri. Ndangikira ligi njegeke. Na remwe mwene ligi ri. Niamurugamagiria rege. Necessity gatuika the mother of invention. Mukauga ona ithuĩ tũgwĩthondekera kĩ? Tũgwĩthondekera mũbira witũ. Yes. Atuĩte kĩ. Mũka-embark project-inĩ ĩyo. No ũrĩa rĩu kũrathiĩ. Mũka-embark project-inĩ ĩyo na mũka-combine effort. Within 3 days, mwĩna raw materials cia gũthondeka kĩ? Mũbira wanyu. Kambumbu kenyu. Mũkawogotha. Ndũrĩ mũrahorania meciria tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩna hakiri njiga. Yanyu nĩ combined effort. Mũka-combine. Yanyu nĩ broad based. Yes. Mũbira wanyu mwaũrora rĩ, mũkona ti oblong, ti oval, ti semicircle na ti parallelogram. Mũkerana kana nĩ tũwambũre. Yes. Wambũ rĩngĩ. Yes. Hĩndĩ ĩyo mwene ligi arĩ o kũrĩa ngĩrĩrebaini akĩrorera. Woyi of little knowledge. Those baggers would rain on the people. They knew very well that they have a particular set of skills that are rarer than rare. Itarĩ andũ aingĩ a gũtunga kwanja kagi karagũthwo ũguo gaka-bounce na nĩkamana tathi. Ndĩrakwĩra mwatũma rĩu kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, a negotiation team. Ũkaingĩra erĩ ana makarũgama nja nĩgetha mũrũrie ũguo njohe gũkĩte na njeci. Makaris nĩ twauga sorry man. Tũtiendaga. Nĩ ũrĩa nĩ icũng'wa tũkĩeheririe. Tũkĩeheria ti gũcoka gũthaka na ithuĩ ma. Alafu Sohi arauga atĩrĩrĩ nĩ gũgũtwara kwao githĩ ndwendaga wanja wa mama wao nĩ gũgũtwara kwao na nĩ auga atĩrĩrĩ tondũ wendaga mbũkũ icio ciake cia white rĩ no ũrehe yaku yanga. You would even offer bromance. Copyright, intellectual property rights. They would hold you at ransom. Na nĩ mũngĩa mũtunyire mũbiro na mwĩhinya kũmũkĩra. The village would take it over. Yeah, no, wewe. No, the village would take it over. Ĩyo nĩ mbara. Mũtunye mũndũ mũbira wake. Mũtithondeke wanyu. Kau nĩ kara. Temo ugathika tũgĩtunye na tũkĩhure. Mũkamenya ũhoro ũcio nĩ ũkũnene. Ũhoro ũcio nĩ ũkũ-escalate. Nĩ ũgũtuĩka communal war. Yes. Famene nĩekũgĩa sympathy. Ĩthake na 45.